O mweri mwaka muthiru niguo Kiriro kia arimi a matumbi kiambiririe kuiguika na mugambo munene guku bururi-ini othe magitetia thuguri ya matumbi kugia ungumania makaya mao makionererio kuri thirikari nari irugamie thuguri ya matumbi maria marerikana maumaga mabururi-ini ma nanja na guka kuihura thoko-ini ya Kenya. Mieri kenda thutha ucio handu ha thoko kwagira ni hindi tororoketie. Riri ni itura ria Karanjee Limuru kaunti-ini ya Kiambu. Aikari matiri na migunda miarie no ciei-ini ciao ni mehotanire hari urimi wa nguku cia matumbi o mucii. No handu ha gukungwira urimi wao no gucakaya maracakaya. Gukarituha tugeterera rais rikarega ku rais. Rigoka igana ria 20 igana ria 30 igana ria 50 uria ringi urathi ukwendia kuria wa ngigi. Tweterera rihaice riu tugakua tukaga mwihoko. Teresia Wanjira aigite nguku cia matumbi kwa ihinda ria miaka 6 riu akiambiriria wari urimi mwega na wari haga thithino no umuthi maundu ni mugaru. Twena ruo muno tondu wa kuona hihi na ku matumbi maragirwo ni andu aria mena mbia nyingi mangihota kugira ithwe tutihota kugira na kukuragirwo riu ithwe tukurora ku. Thogora wa matumbi uthiete ukinyihaga kuma ciringi 320 hari o tray nginyagia riu kuria maragurirwo nginyagia na thogora wa ciringi 130 undu uria maugite ni hathara ukiringithania na thogora wa kurera nguku icio cia matumbi. Ni urariha mai, ni urariha thitima, ni urariha mundu wa wira na irio icio ngona ndire kindu ndirona. Gutire irio irarehwo tukahota kuriha na mundu ena thire ndagiaga thayo. Ora dimora horo ukarega kuya kwanja korwo ndwini yao. Tahura mbica ati o murimi haha ari na thitoo teno na ihurite matumbi na kwa muhano murimi uyu aikarite na matumbi maya kwa ihinda ria mweri umwe uguo ni kuga matigi ihinda ria mweri ungi umwe mathuke na ndari na gwa kwendia. Macemanitie gwetha kihonia murimi umwe kwa ungi magatariria ciuria nyingi iria mari nacio no citire na mucokia. Tugiciria tugwika atia matumbi mangi ni tutete maria mangi maihurite na guku ukaigua thogora no wathie the wa itumbi no wa irio ri urathi na iguru kana ukaigua makiuga gutire kindu tugwithirio ro material ici turathondeka nacio ri gutire kindu kigwite. Amwe ao makiuga ni mambiririe kunina nguku na njira ya kwendia imwe na ari kunyihanyihia murigo wa thiri wa irio kuona matumbi maria marendia ona matiracokia mbeca cia irio thitima mai ona kana hihi kuriha muciramati. Ungirigithania thogora wa irio cia nguku na thogora wa itumbi itiratwarana tondu thogora wa irio wi iguru muno na wa matumbi wi thi. Riu wona mundu atara konda gutire kindu aracokia muhuko no gute na kuona ni makaite kwa ihinda iraya matakuona kihonia gia gutura riu maroria thirikari kumeciria na kumathondekera thothaite iria iretetagira murimi wothe wa itumbi bururi-ini. Matuteithie tugie na cooperative itu haha haitu Limuru tugie na wabici toria dairy cia iria cinayo kuma riu to solve problem ino once and for all. Tondu turona twahinga ciugo ici ri gutire na wira ungi tukuhota guthie kwambiriria wira mweru. Ona ithwe tuikare ta andu tugage ona ithwe tunafurahia tunajifunia kuwa wa Kenya. Aikari aya maugite kuona matiri migunda minene ya kulima macani kahua kana mbembe iria citetagirwo muno guku bururi-ini ni magubatara gwicirio ni thirikari amu ena uhoti wa kumaninira mathina mothe na gutheremia urimi wao niguo mathie na mbere gucangira hanene hari kunyitirira bururi kibiacara. Ngiribontera Inoro TV ritwa riakwa ni Rose Wangui.